Okay. Kwena sifa cikoragwo cia riri. Yes. We kuu kana andu maingira kuu ri. Yes. Ni wetagio sacrifice tariki ya andu anyu, mami wanyu. Yes. Baba wanyu. Yes. Na we ginya ni uratwira ginya ikero ni ukirite ikero fulani. Yes. Hihi kuu guthiaga atia ni wetagio uguo kana guthiaga atia? Kiama kia Illuminati ri gikoragwo na ngathĩ different. He kindu gitagwo uji sacrifice yourself. We mwene. Ti mamu wanyu, ti shoshu wanyu, we mwene uji sacrifice. Koguo nie ne deji sacrifice re nie mwene. Ndiatonyire haria nigetha ndie mami witu kana ndie baba witu acio megutura ho gikuo kiao gigakorwo gikia Ngai. No okorwo ni kuriana na kunengerana na ku sacrifice ne to mundu tutu tungi twina gukunja ndatheca mundu ucio agathie okorwo ni ndaheo mbeca kuma kuria kiama-ini gitu andu aya ndirathie nginengeraga 2,000 3,000 inyuĩ ni mwathie inyuĩ na gukunja wenda kunengera we ni wathie koguo andu ni mehugia na kunengeragwo mbeca andu ni matige gukorwo mari andu akwenda kuhea heo no uheo kindu ni mundu na kiu akuhe kimutongie muno nawe othire.